Ni rugano ruina ruo, maithori ona kieha kinene. Ciana ithathatu, matire gia kuria, gia kunywa, gia kwihumba, ona ha gukoma na thina. Mothe kenda, ikumi kuigirirwo mucumari muhiu kirondaini, kunyitwo kia hinya ni baba wao nyina e thibitari. Ni ukanyitanira na Uncle Kama Jumatatu yukite ni omande, kumatha ithatu cia utuku, tafarira ine ya Ruo Rwakwa.